Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka na ndĩrehoka nĩ ũrathiĩ na mbere wega. If you've seen that Samidoh Karen video, let's just agree we are wapenzi watazamaji. Again, Samidoh confusing us more than pastor wa kufast. Nĩ ndeto ithiĩte na mbere gũtambio gũkũ gwa social media, mũtumia wa mbũri wa mũini Samidoh agĩthiĩ na mbere kũnyugutĩrwo ndũmĩrĩri thutha wa video ya Karen Nyamu na Samidoh ĩrĩa ĩgĩkoretwo ĩgĩtrend, na Eddy nĩonekana gũkinyĩrwo nĩ ndũmĩrĩri iria agĩkorwo agĩtagwo thutha wa video ĩno gũtrend, na nĩaingĩra mĩtandao-inĩ yake na akorwo akĩandĩka akiuga, when one door of happiness closes, another opens, but often we look so long at the closed door that we do not see the one which has been opened for us. Na thiĩ na mbere na gũikia hashtag ya nothing but prayers. Nĩ video ĩno ĩrathiĩ na mbere gũtrend ya Samidoh na Karen, yagĩtũma arũmĩrĩri a maya atatũ makorwo makĩaria mũno. Make sure nĩ wa turn on your notification. Gũkũ nĩ gwa Gĩkũyũ Community News. Make sure nĩ wa subscribe nĩguo ũkamenya gwatinda atĩa, gwakĩa atĩa na gwatuka atĩa. Ti kũngĩ nĩ gwa Gĩkũyũ Community News. Subscribe.